iratukenia ni riri na niguo turahoya ugo president arahota guthie bururi mugima na akariria andu na ageka maundu andu aria angi othe marekwo meketaguo tondu itaru ithu tukoretwo tugeka campaign ta United Opposition na tugakora nyana keivangitwo ikavango ituhure na mahiga ituikirie ki na tukarigwa atiriri kari ithu turumagio na tukirumagirio ki na tutikire twathie ku ithu tukatwatuma tumanya keihure andu aria angi ni athiruruke ni ethe kura no nake areke aria angi othe marenda kurugamia party ciao ona gwakorwo na kama kanini a small party na ni karenda kurugamia MCA kana governor kana senator kiama kiu kirekwo gike campaign in any part of the country ugo nogo tungihoya. All right. Bwana Ngoima warora president agethia goguo kuria Baringo movement ciake kuma riria mathire magicemania na mutongoria wake magia Kanu Gideon Moi guthio guo nginya ta icera riria gukona rio muthi mwena wa Kakamega ni urageria hihi guthoma ta kungikorwo ringi ni ingiritie heho ndumire kiugo kiu kia ithurano nini iria ciroka ringi agakiona eyumiria riwe mwenyewe. Nie mutongoria wa bururi gwiciria ndamurorari aturaga campaign kuma muthenya uria athurirwo nginya riu ni campaign tiga no warari ta icera ri ungirauga arathie campaign na thiini wa campaign aramba akanyita andu 10,000 akamekira State House akamahe mundu 10,000 so ithire rimwe ni milioni 100 milioni 100 iria irathi macukuru cikaga capitation history ya bururi kuma 1963 tutire toigwa school bus enyitetwo igekwo auctioning ni undu wa headmasters ukomba ginya brot nigetha mahote kuiga ciana thukuru ugacoka ugathie na hau arimu ngiri 10 mundu 10,000 milioni 100 igaya o muthenya milioni 100 ungithie thiko 10 ni bilioni 1 no bilioni ino ndingioneka bilioni 7 ni iraga cia gucokia kiria gucokia university education ithi na mbere umenye public universities ni ciagomire na magomire ni undu wa mishara na issue cia CBA itara implement thirikari igitwiraga ati ni audit ireka atiriri ni thirikari iriku ni takoragwo na register ya mathiri adigetho tuike he audit ureka riu ningi ni committee ingi yathondekwo ya gwika audit ningi ni mbeca ingiraria kiria urona haha atiricera ria atirio kuria wa bururi ni icera ria campaign president thirikari no ni thirikari ya uitagi wanagi no hahami hatire kindu kiria tikitagwo development kuga kana ingiritie heho ingiririe tene o riria mbeu njethi yaumirire ikimwira must go noguo heho ingiririe ona ngimurora urume uria atura ari naguo ni wathirire riu hana mundu waingiritie heho no he ciugo ciiguo ni fanya mambo very important ati ararugamire arera andu Naikuru sasa wale watu walikuwa wananisumbua na kuvaa sufuria kwa kichwa sasa wameondoka thiko mugwanja kuma waheana state funeral miario ingi ni yagaga maybe hakiri undu ungi wenda akuga wala ciria wenda akuga ate ndioi na ndingi mwiciriria nie ni kire ndiraiguire wendaga guka haha njuge atiriri na no kuerera hau atigirira atiriri andu aitu arimu aitu ri a universities aria magomete ri universities ciothe Kenya mararuta 500,000 students aria me public university marenda bilioni 7 hena nyamu haha loss making outfit no hathare thiaga itagwo State House tuitagira mbeca kuna tutithiaga bilioni 12 12 billion per year nicio ciraheo State House repair no gutie na bilioni 7 cia arimu ria maromire ha marathi gukomba World Bank bilioni 5 cia kuhe youth ri na ariko maroete mbeca ici cirahetwo State House ma empower nacio youth tondu nyamu ino ya nyota program maraigirire bilioni 5 cia kuhe youth na marauga makuhe youth 100,000 o mundu 50,000 iria 12 bilioni cia State House ko nicio ciraheirwo youth ri matingiraheire youth 100,000 mangiraheire youth 240,000 hali o moyo beca iria 240,000 youth mangiraheirwo o mundu 50,000 ungioya 50,000 multiply by 240,000 young people ciguka bilioni 12 uguo beca iria irahuthirwo State House na mwaka omwe no uhote kuvanga mbeu njithi andu 240,000 na umahe mundu 50,000
no riri ona World Bank ni maratuhiteirie hanini tondu mangireria State House atiriri reke itwike atiriri inyuĩ mbeca ici muhe State House muhe mbeũ njĩthĩ mukombe cia State House tondu kĩrĩa kũramata maũndũ ma gũkũ bũrũri tondu kĩrĩa tũrathiĩ nĩ atiriri thaa ici bilioni cithano irahoirwo iheo mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ ithuĩ tũkarĩha no tio makũrĩhio he mbeca cioywo mũmbunge wa kwanyu angĩkorwo ndũĩ nĩwe ũrathura andũ arĩa makũheo kwanyu ũngĩoya 100,000 youth arĩa makũheo Kenya ng'ima o divide by 290 constituency nĩ kuga constituency yanyu na yakwa makũhe andũ 340 340 young people nĩo makũheo ngiri 50 gwitũ Dagoretti South kwĩna 120,000 voters rĩrĩa wahe andũ 340 mbeca rĩ wahũthĩra criteria ĩrĩkũ rĩu mũmbunge aroka agetha andũ arĩa marauga tutam aroka agetha andũ arĩa mamwĩkagĩra campaign bloga ciake andũ arĩa mokaga makoimakaimũinĩ na rĩmbo rwa kũmwĩra nĩ agũcoka andũ 300 maheo mũndũ ngiri 50 woraga a formal empowerment system tondu university rĩ nĩ continuous empowerment wamiũraga warehe university funding model ĩtararuta wĩra warega kũrĩha arimũ marute wĩra woka kũrehe kanyamũ gatarĩ substantiated watwara ciringi bilioni 5 ririkana bilioni ici 7 ona kono ici 5 moka mahe arimũ cukuru rĩ nĩ kũngĩakorwo na sustainable education mĩaka ta ĩrĩ tondu mũndũ ũretia 7 rĩ ona ũngĩmũhe 3 na nuthu mũhe nuthu mwĩre cioneka nuthu rĩ ndangĩrega nĩ magũcoka cukuru so ciana 500,000 ciĩ mũciĩ na wathi gwetherera ingĩ 100,000 umahe mũndũ ngiri 50 no ciana ici 500,000 korwo nĩcio ciacokio cukuru in every constituency ĩngĩ affect ciana 1,000 na 500 rĩu thaa ici nyamũ ĩno ya nyota nĩ ciana 500 nĩ ciana 340 niĩ ndĩrenda kuga thirikari ĩno rĩ ĩna sarakasi na ĩna maũndũ matagĩrĩire niĩ ndirĩ ndaigua ciana cia university gomete mĩeri 6 I mean university cikoretwo ciĩ mũciĩ 6 months na president arathi haha Kitui kwarĩria andũ macujade akamera ũhoro wa rĩa gwaka dam akamera ũhoro wa affordable housing akamera ũhoro wa maũndũ matarĩ na njĩra na kwĩna 500,000 young people me mũciĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩ marahingũrire logging ya Mau Forest thaa ici andũ aitũ rĩ tũraheirwo holiday na niĩ ngũmĩta ya tũhũ tondu tũraheirwo holiday tũrerwo tũhande mĩtĩ niĩ nĩ ndaregire kũhanda mĩtĩ na kĩrĩa kĩaretũmire ndege kũhanda mĩtĩ nĩ rĩrĩ hau haitũ Ngong Forest mũtitũ ũcio nĩ mũthiru mama maingĩ kũhũrĩra mbica no ngecera hau mũtitũ ũcio ũtanukĩtwo gathira andũ acio marendia nginya ngũ niĩ ndirĩ ndona ũndũ mwaganu ta ũcio na niĩ ndĩrakwĩra ũndũ ũngĩthiĩ wĩyonere ũthiĩ haha njĩra ĩno ya gũthiĩ nginya Karura Forest mũtitũ ũcio nĩ mũnine mũrerwo muoe holiday mũhande mĩtĩ na kwĩna mũndũ ũroka na power so akarũnda mĩtĩ 1,000 in one night thaa ici nĩ marahingũrire logging ya Mau ririkana atĩrĩrĩ Raila Amolo Odinga ona ndarĩ arahurũka nĩ hĩndĩ araingĩria ithandũkũ ndarĩ amenyera gũikaragwo ithandũkũ thĩinĩ ateire political mileage yake Rift Valley nĩ ũndũ wa gũconserve the Mau nginya akĩhĩtania na andũ akũu no akiuga I'll bite the bullet nĩ ũndũ wa Mau in honoring Raila Amolo Odinga muoka mauga mũtitũ wa Mau wambie kwanangwo kuoneke mbaũ cia gũthondeka nyũmba ici mũreta affordable housing tondu ti ũhoro na importation ya furniture is about getting timber for affordable housing. All right. So niĩ nĩ ndĩrona haha thirikari nĩ ĩrahĩtia na andũ aitũ ndamũthaitha mwatua kũrora thirikari ĩno tigai kũhenio atĩ muone he yuthi maroka kũheo anga tũbeca tũnini ngiri 50 anga mũke mũheo mbeca itarahĩa anga mũke mwĩrwo maũndũ aca ndamũthaitha rorai maũndũ mau manene. Okay. Hena kaũndũ bwana Fanya Mambo agweta kĩgemaine na programu ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ya Nyota program na kwambĩrĩirie na kĩndũ gĩtagwo Hustler Fund gũgĩũka empowerment ĩno ĩratwarithagio nĩ Deputy President Professor Kithure Kindiki na hihi no ĩragĩthiĩ na mbere ona okorwo rĩngĩ ndĩkĩrĩ very active rĩu nĩ kũrokire Nyota na thirikari ĩronekana muthenya ũmwe like for example last Friday matũmire maabitha thirikari kũndũ na kũndũ na kũndũ na kũndũ mathiĩ magagĩtabanie mĩhang'o ĩyo ya Nyota program. Kĩũria gĩakwa kĩhana atĩrĩrĩ warora progress ĩyo ya maũndũ macio marekwo na maratarget youth na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ hihi thirikari ĩrenda kũhũthĩra mbeca ici for a political reason? Ti hihi ĩracihũthĩra for political reason na to kũhũthĩra for political reason icio no kũiywo cikũiywo. Nyota program rĩ
Bururi wana tare bururi ni uri nyamu itagwo National Youth Council imekagwo sure ni ineffective ndikaruta wira nigetha gukiritwo tu program ta nyota to operate outside of the youth program tondu gutire na accountability program yo kuigwa ni yahingu kwina director athurirwo kiki coke igwo ningi andu aria makoragwo ga digital case space githi matira na nyamu etagwo Talanta Hera yathire ku na nä mbia cigana cia bũrũri cia hũthĩkire nyamũ-inĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũĩ ithe matiatindire magĩtwĩra Hustler Fund ũrĩa mekwamba manine Fuliza manine Mshwari anga meke atĩa gũtirĩ mũndũ waragia icio rĩu nyota mbeca nĩ ironekire ndicingire account-inĩ next year gũtirĩ mũndũ wakorwo akĩgweta ciugo icio ndũgacigua cia nyota hagathondekwo kĩũndũ kĩngĩ Youth Fund yarĩ oho hagoka kĩũndũ kĩngĩ Women Empowerment Fund hagoka kĩũndũ kĩngĩ na kĩo rĩu ningĩ gĩa gũtega mbeca ingĩ na no iguĩte mweshimwa mũndũ gwĩtwo ndĩndĩ akĩaria ũhoro wa nyamũ ĩtagwo securitization waganu ũrĩa ũrekwo thirikari-inĩ no rĩ ndũrĩ wonekana. Auditor General 2023 augire the biggest risk ĩrĩa tũraface as Kenyans nĩ single payment bill, single pay bill. Gũtirĩ mũndũ warire ciugo icio maugire aca gĩthũri mũndũ akĩhũra gĩthũri nĩguo tũgwĩka no anyita audit ya mwaka na no nyende by the way please tondu nĩ mũhotaga gwĩta expert ire teta accountant ũmwe expert ũmwe wa mathabu atarĩrie audit report ya e-citizen mbeca iria bũrũri ũyũ tũrate no anyita waganu ona andũ acio ndiũka no twaramirie committee tondu rĩu ndiramenya ona no kohora no takohwo wici ukirite ona ndiwe kagwita wici maundu tangihota ona gwitikia ati ritwate bilioni 40 na Auditor General ni amerite ati system ino ya thirikari collection ri turi collectaga bilioni magana have you fathomed the system ira receive 350 billion shillings nigetha gutuike mbeca itikura tajira atiriri mundu rathie hiking kirima Mbogori kana athie Ngong hiking ri bia ciake na mundu rari ya cafeteria University of Nairobi ri ciranyitanira nigetha gutuike University of Nairobi na KWS marahuthira the same single pay bill. I mean ginya maundu ma kuhuthira akiri tajira atiri murwaru wi Kenyatta National Hospital ri na mundu nake wenda gukurenda license ya ngari ri mbeca ciao ciranyitanira nigetha gutuike mathie single pay bill on a school fees. I mean maundu maria thirikari ireka bwana ni maundu mangituma ona we uri gwatirire twakinyire haha atia bururi andu mokiraga magekira tai makaingira capital city mathie wira na mundu akaingira ofisi ya thirikari agambitie masaireni anegenetie na mafedera andu magiguthagwo bara makigeraga wrong side mathi makaiye kana mathi magathugunde gwika uru all right like tobe tutigire nderetio hau uguo niguo ndimuhe kanya tondu ihinda ritu no rithiete uguo rikunderete twaririe horo wigi mainie na githurano giki kira tabanirio kuria bururi-ini wa Tanzania na hihi ni githomo kia muthemba uriku Kenya ingithoma kana ni kaundu kariku kau karenda kuyumiria bwana fanya mambo kinuthia kwina uhoro wigie kwa rita ria mbere kuonekana nginya Tanzania kwina protests kana hihi kwa rita ria mbere kwa ihinda iraya gwacoka gwakorwo kwina low turnout na uria ringi nginya President Samia Suluhu arakionekana ta arehete dictator ni kaundu kariku kareyumiria riu andu mangithoma tariu Tanzania ingenda kwira andu atiriri riria wona mu Tanzania okira auga atiriri bururi uyu witu ndurathie wega na nduratwarithio wega Mama Samia Suluhu akamutua tho ya state no arariganirwo mundu uyu aruga bururi ndurathie wega ni undu wa kwenda bururi wao ndarauga uguo ni kuumena na arauga uguo agietha wagiriru na arauga uguo agietha bururi uthondekwo wagire utuike mwega akanyitwo eko ni Tundu Lissu akahurwo mbũrũgũtũ 16 imwe na itire cia rutwo mwiri cikoragwo mwiri-ini wake na agaikio njera ugwiciria mu Tanzania aiguaga ati ona wetha ici taruta wiyuria atiriri o mundu guka kuga e-citizen for example mbeca ni cia iuri arathwo mbũrũgũtũ 16 na ikio njera ri ungiigua atera ni wona ni mani mbeca cia nyu a Tanzania ti kwenda marenda gukorwo me street-ini na ti guthura mathuire thayo ni mendete thayo muno no ni gutindikwo magakinya handu makona ru ndaga gwitetera uyu mundu akunjuraga athike
na orage ciana ciakwa na ithike na acoke oke mathiko maitu na acigire mahua na uge ni ndiramuragire na gutiri undu mungika. Mu Tanzania tikwendete bara na tikwendete guthukangia indo. Kiria twikite ni uria guku Kenya gurathiaga. Mundu arendeke maundu moru mena magigi. Taru ni marathiite go privatize beach guku Kenya. Yani beach ugaikara uguo, beach is a loss making tondu makiugite atiriri parastato iria cirathie hathara ni cigo privatizewo. Beach ya mekire hathara ri, pirates ya mekire hathara ri. Urire mwokira ni mwa privatize beach ri. Mo youth akaingira mtandao akandika Kenya has privatized the beach. This is bad manners. Mukarehe mubunge wakwa KJ munene wa kamite ya communication kumurehera ke bill ki review ya kunyitumira mundu Facebook yake higwo, account yake higwo. The only chance now ya kwaria nikau nega Twitter gake, nega Facebook gake, nega TikTok gake. Agoka akauga atiriri andu aya ni mara privatize the beach na ni mahitia. Mundu ucio murenda anyitwo ohwo na maundu mangi me magigi. Tanzania ugo nugo gurathi ati youth ino the only remaining channel marari nayo irari kuingira mtandao wa Facebook kana TikTok kana kuria kungi mauge inchi ya Tanzania haiendeshwi vizuri uria makiugaga. Mundu ucio ri ni anyitwo ni ikio njera. Marakinyire hamdu marona ona haria haratigarite hanini haria tungihota ku breathe ni hathira. Matirari na choice tiga kuingira ku. Ningenda kwira Samia Suluhu tiga kuona ciana icio tari cio thina. Wabe uthi urore gicicio mathina mothe ma Tanzania me gicicio-ini kiu. Na angiaga gucenjia uria aratongoria bururi ucio ni agucina bururi ucio. Muico njuge atiriri andu aya ri a Tanzania na wa mona ri ni mahinyiririo kahinda karaihu muno ni CCM ino yao. Na rurire watuika ati ballot umuthi nyonire tamaka no nyende wone mbica cia Samia Suluhu agithie mucamanio. Ngari itanyiheire igana rimwe na nduthi ta 30 cia mutwara ku 100 cars in a country that is struggling. Ugo andu a Tanzania ugo mareka ni meke guo no mamenye atiriri thina uria wi bururi ucio ni utongoria. Alright. Utongoria uyu ungicenjia andu a Tanzania matiri na thata na gukorwo me haro kana kuu kumagita thakame kana magicina indo. Ni andira makire kuona nginya magicina bathi. Alright. Bwana Kamagoro hau uguo ne kureciiririo hihi kana gukonekana ta kwambiririe kugia na o dictator urambiriria kurise thiini wa gitaro kia East Africa uria atongoria rĩngĩ maratindĩka maundu okorwo nĩ ta kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda ugakora rĩngĩ nakuo kũrĩ ona ciũria hapa na pale bũrũri wa Tanzania no wa ucio ona gũkũ Kenya gwakorwo kwĩna ciũria hapa na pale na nĩ tuonete atongoria thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Africa gũkĩgĩa na mogarũrũku maingĩ ona kũmwe rĩngĩ atongoria nĩ kũingatwo maraingatwo ta Madagascar. Nĩ kaũndũ karĩkũ andũ mangĩruta rĩu na maũndũ marĩa marahanĩka ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa irathĩro? Nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno kurora ũrĩa Africa ya irathĩro ĩraranwo. Our extreme irathĩro which is Somalia yahana o ta bũrũri wa Kenya, bũrũri wa ina thirikari njega hĩndĩ ya Mohamed Said Barre. No nĩ ũndũ wa political intolerance kana andũ gũtũra mahinyĩrĩirio maki-explode. Bũrũri wa Kenya ũtũrĩte ũrĩ beacon ya thayũ na mũhano ũrĩa ũkobagio nĩ our neighboring states. Rĩu rora harĩa tũrĩ. Uganda nĩ tũkĩũĩ, niĩ ngwĩciria Museveni aingĩrire president day start yanga dikada start by na no akiona kũu democracy itagwo Yoweri Kaguta democracy Museveni niwe na kiritwa rimwe niwe democracy niwe. Koguo ri akinya handu tukauga ati rĩu tucenjie katiba, tukacenjia katiba igacenjia term yakinya hau ningi tukauga katiba no tucenjie. Same na Rwanda na same na Tanzania. Mama Suluhu ri ndanatuĩka kĩelelezo kĩega kia leadership. Africa nĩ tũkoretwo na president warĩ kũrĩa Liberia warĩ mutumia na nĩ aheire andũ hope na makiona ngaona wathani wa mutumia no ũiyũkio. Rĩu nginya rĩu nĩ gũthũkĩria athũkĩria kinya atumia arĩa angĩ tondũ andũ mekũrigwo atĩrĩrĩ wathani rĩo tugaga mutumia nĩ mama. Nĩ njĩra gũthiĩ gũcera Dar es Salaam mwaka-inĩ ũyũ na reke gĩkwĩre wathiĩ bũrũri ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Billboard cia Samia Suluhu nĩ nyingĩ gũkĩra cia kambuni iria cira advertise mabarabara-inĩ. Kambuni iria advertise product ciayo
na no ni products igana cia advertiser go aya ni Safaricom aya nea billboard cia president cia thirikari huduma sijui ke huduma billboard cia kene nyingi gukira cia products ira cia advertiser kumanagia na hau ri andu maragia na miheho ku ungigweta kiugo thirikari ona ni ukunyitwo tondu riu ri decriticize go no nyita ungihingiriria kanyau rumu ati ni gukahura urakahura either ukiriti dirisha kangiurira kana we no uri etha murango wa kurira tono kari kugera ngero hau ni Tanzania irakinyitio ni mama na andu riu magacoka riu makarigwa atiriri na ni ronire nginya example ya Heya Tindi Lusu na other activists na mathite andu marathi igoti-ini a former chief justice wa bururi wa Kenya and an alumni of Dar es Salaam School of Law akanyitwo agatuika ni deportwo no nyita mundu waranaga for president Martha Karua and a distinguished East African lawyer action yake ni deportwo na marathi okuona what is the state of democracy no ri system uyo ri irahuthika in collaboration na thirikari ya Kenya nigetha na ithu twakinya hau tugekwo uguo na nigwenda kwira undu ona andu a thirikari ni umuthi ira ndirathikiirie ka group getagwo bunge la mwananchi na no thirikari ni iraga sponsor nigetha mahure siasa cia muthembora marahura makihuraga united opposition ira ndiraiguire mwanake umwe hau uga atiriri ati wewe rais hata ukipata kura moja apishwa na hiyo nwanyita na nanya kesho no cigacoka hiyo mbeca ciuke kurehe ngui bururi uyu ni twaguo ni kwimenyerera muno democracy ni kindu twaguo ni go value human rights ni twaguo ni gucigitira ciaruirwo na thakame twaguo ni gucigitira tondu riu ta Kenya tungietereria tugakinya hau tondu ni twaremwo ni kwaria maundu macio mbere ya githurano na nuona electoral commission ino uri rathi gutire mundu ungimihoka ya IBC gutire mundu ungimihoka tari uri no ratwikire chairman wa IBC Ethakon araruta kawira uri ku mbere yo ari county government ya Turkana state house controller no ni Nanok kugwa dikito ni Nanok na Nanok no controller kugwa IBC chair ni mundu wa report akwe kwi mundu ura control state house I mean maundu mangiona ni kai maundu ma maitho kari maruthiomi ni twaguo ni gukorwo tukimenyerera muno ta bururi na thirikari itie kugeria a Kenya gacira kamuthembo ucio wa Tanzania hathara iria Tanzania no menye Tanzania ni bururi muthini nduhana ta Kenya hathara iria Tanzania meguthie ikumatiki miaka ingita 50 kurikava kuma pathi iria marari na Tanzania ri munyaka wayo nduhana Kenya Tanzania 90% of Tanzania ni Arabu andu mariaga indo cia mugunda ugithi Tanzania ati uthie mikawa gwatira athi gwetia sausages na Weetabix ni uguthiaga tondu ku andu maria mwanga ikona irio cirauba mugunda abonyitire hau bwana Kamau niguo nyambe ndirikanie murori wa Kameme TV horo wigie Stahili app na Stahili app ungeme download thiini wa thimu yaku murori wa Kameme TV wena mweke urarugama wa gukorwo ukihotanira data bundles iria ciragukinyira ororio no ni wega ukirumirira makinya maria makigathikitwo wa mbere ucokie ciuria iria ciuritio na ni ciuria citakire na urito muingi ni ciuria huthu na gatagati-ini ga gucokia ciuria icio no ugugitio special code andika Kameme TV wetio special code walikia maundu macio ugukorwo ukiamukira data bundles oro hau cia guguteithiriria kuhuthira Stahili app na riu Stahili app yo no umihuthire gwika shopping wa mbere na shopping iyo wona walikia gwika shopping oro ringi ukaheo cashback na nigukionania ni urakigunika nayo maundu maya maragukinyira tondu kwina unyitaniri munene muno wikuo gatagatika athondeki na endia indo mwanya matuka manene ta mama supermarket na andu angi na uguo maundu magakihutha na njira yo koguo gibarua kinene ni gia gukorwo download Stahili app thiini wa thimu yaku na ugakianjiriria kugunika na njira yo nituguikara tukiririkana na gihoro ucio mwiroreri wa Kameme TV na turenda tukorwo tukirikireria ikereka riri ria kwaraniria na ataramu aria ndikire nao guku thiini wa studio fanya mambo kinothia mutaramu wa maundu ma kiuteti na muteti kuma kuria Dagoretti South ne Dagoretti South inahetia na wakiri ngofia wena nyingi ngai mwega na twina bwana Kamau Ngoima ni mutaramu wa maundu ma utongoria na no
mutongoria kuria thiini wa kiama kia Jubilee arugamirire mibango kana ari ta murugamiriri wa mibango kuu koguo nio turakiaraniria nao guku ni ndauga wega bwana Kamau murugamiriri wa mibango ndikwenda kugomia alright ndienda ndi muhe ihinda ria mundu ndagika imwe uguo ria kuga uhoro ukiuga kiugo giaku kia muthia tukire haria turi bururi uteti ni urahuro ru uteti ona uronekana tuthiete uguo gicenjagia andu makamberia ringi kuona ta gugubatara andu gucoka magomano-ini ma barabara no riu guthie na mbere ri na muno no nyende kuigua meciria manyu na njira ya kuhinga uria hihi okoneta mwena wa mung'ethaniro ungibatara guikara ugikaga maundu niguo ona akenya mathie na mbere na kugia na mwihoko na mwena uyu wa mung'ethaniro ati maundu maria hihi kuratuika ati ringi ni matiragikwo ni thirikari na njira iria kiagiriire ri mwena wa mung'ethaniro ringi ni urikihota gukiguithia a Kenya ni na maundu ta mariko uguo tukihinga bwana Fanya Mambo. Ngenda kwira andu atiriri ni haria Cameroon he bururi he president urathura gwa miaka 92 karangi kao karare ka yellow na green woka Kampala yoku Uganda kuria thirikari etwaritwo uru muno mahuthagira yellow na green wathie Zimbabwe kuria gwatura ke mundu gietagwo Mugabe yellow na green na guku Kenya UDA ni yellow so na green mungikana ona Kenya mukiu kia yellow na green handu ni gifiva kia yellow ure ihenya magigacenjia na kwa muhiano tondu ringi bwana Fanya Mambo turamenya no manungaga yellow fever riu ri igwenda kuga maundu maria ndauga guku mega ni mandu a gwitu Dagoretti South na ingiko he kare kaundu ndauga kogo manu kau ni gakwa mukandekera no ni gwenda kuga atiri mugie na hope na mugie na mwihoko ithui kiria turera andu ni atiriri thaici ni turathura kumuhe ciraniro nyingi cia maheni bwana heo turenda kumwira atiriri ni tugwika kaundu getagwo restoration gucokia maundu maria mararutaga wira mbere tutanamba kumwirira undu munene ni tukugeria muno ati andu matuthura tugacokia maundu maria marutaga wira twambiria hau alright ni ngatho muno bwana Kamau kire ngenda kwira mwiroreri wa Kameme TV ni ati bururi witu twirima-ini no twina hoti wa kwiruta irima-ini riu maundu matirathie wega no maundu no magathie wega kire twaguo ni kwamba kuga ni atiriri mbeu njithi githi mutirauga bururi ucenjie na githi matirahingũrie kuoya kura thii mwe kura na kaundu gaka ni tukwenda twire anake aitu aria me colleges na aria me universities na aria me mawira-ini mundu toete kura no taikirie kura hindi wingi oe kura hinya wa kura yo yaku niguo githomo giaku hinya wa kura yo yaku niguo irio ciaku na andu aria me mwena wa United Opposition na ithuĩ twĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee ni turauga wega atiriri maundu maria mathiete mahitanite no tuhote kumacokia mukaro no tuhote gutongoria bururi uyu na njira iria yagiriire andu aitu cokai kiama nie ni ndirikana ni ndokire Kameme-ini haha na ngira andu atiriri agikorwo kiama kia Jubilee muno atari kiururi nyumba yaku igikagia mbia ndugacine nyumba tega mbia iriku na ni kiama gitu ni kiai na andu mathukagia no macokire othe marikia guthukia maremwo ni kuiya kiama magithiki magithi kuria mendaga magithie UDA na makihitithia bururi uyu cokai ukai tuikare kiama-ini nigetha tukahote kwaria na mwari uyu na tuhote guthie face aya maratuia aya maratugera ngero aya mathukitie mathibitari aya mathukitie mari kamukwa mameretie kahua gaitu macani maitu iria ritu riu gutire mundu cigwetaga ni ciariganire gutire mundu gwetaga gutire mundu aragia oro wa bonus ringi asante koguo ni tucoke ikiama-ini na tucoke tumenye atiriri hinya wa kura itu niguo hinya witu thank you asante ni oro ringi ni undu wa gukorwo muheanite ihinda niguo tuke tuteretange maundu makigimainie na bururi na utongoria na uria hihi maundu magwibatara guikara niguo bururi ukiagirire tukwamba guikiria oro hanini twamukira rugambi rwa rikira tha rucini ruru tugicokereria no tuguthie na mbere na ndereti
na no tũgũkĩarĩria maũndũ mangĩ magĩtiganĩte marĩa marakĩhutia oro bũrũri wa Kenya. Ndũgathiĩ kũraya.